Kirire orito muno makiria ndrona bisha ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na wa mung'ethaniro Raila Odinga mahuritwo hau matwaranite wega magikiaragia na kuratuika Uhuru na gwite gutire na miario igukorwo igithie na mbere utoria rutu akoretwo akiendekithia koguo gutire miario oro yothe gukorwo igithie na mbere yegemainie no horo wigie BBI na mutongoria wa bururi akoiga ni mawoni ma Kenya methini wa rivoti-ini ino na uguo ukiria atongoria marenda kurehe reke maikare nakio ni tondu riu kahinda ni gathirite na ni tugukorwo tukirunga macio na njira ndaya tukiurie niki marakiima ndukanya na oro hau uguo gatheti na People Daily hena wakiri uhuritwo mbica hau aretwo Paul Gicheru na kuratuika ni akorirwo akinengera na kore igoti-ini ria ICC akoretwo giethanwo nake muno makiria na kuratuika kwineana gwake ni kurehete thigithigi kana gutukanirwo muno kambe-ini ya munini wa mutongoria wa bururi ni tondu kuratuika kwaya ciro ria wa mugomeire kuria thutha wa ngaya cia githurano gia 207 na 208 cia gukorwo kana ciro cio waya gukorwo kirurumukio tondu akiri akorirwo agikuruhanio no horo wigie kuhe andu mahaki na nigetha matige gukorwo makiheana wira uria wagirire kuri igoti-ini kuri America muthenya wa umuthi nirio marakorwo makiamurania no ugukorwo ari president wa bururi ucio na uguo ukona bisha ya Donald Trump uria ni president wa bururi ucio na uria marahuranira giturwa giki nake Joe Biden na umuthi nirio marakorwo makimenya irio neteo nirio aikaria bururi ucio aria bururi ucio magukorwo magigicukamite na nigetha makorwo magithura mutongoria uria mekwenda akorwo akimatongoria guthie na mbere atukima hau tukorwo tukimrika gatheti ingi haha tukorwo tukimrika uhoro wigie gatheti ya The Star nayo ikiririo rito uhoro ucio ndakorwo ngiario uhoro waguo iguru rigie wakiri rio rakorirwo akiyumiria na gukorwo akinengerana kuri igoti-ini ria ICC thutha wa gukorwo ethanitwo nake kwa ihinda iraya riu ni arakorirwo agikineana na uguo riu undu ucio ni wikirite githagathago kambe-ini ya munini wa mutongoria wa bururi tondu cira wake ndwakorirwo ukininwo na gwatuikire no ukorwo ukirurumukio kungioneka wira muiganu macio ni mamwe mamaria mekirirwo irito muno makiria na ndrona mbica ya mutongoria wa bururi na wa mutongoria wa ODM Raila Odinga hau uguo makinyukithanitie wega muno makiria kuria mwena wa Naivasha nikuo mararira na nikuo marakorirwo magikiuga uhoro riu wigie BBI gutire na miario ingi na uguo riu kiria tugwika twerekeire referendum na kamunini wa mutongoria wa bururi ndanekinya mucemanio ucio no arari na gikaro giake kuria mwena wa Karen na andu matiganite kuma kuria mwena wa Ikaba-ini. The Standard nayo irauga ati mirango ya kwaririria mekana gwikira mogaruruku thiini wa rivoti ya BBI mirango yo ni mihinge na gutire no ndungi tigari guthie kwi Wanjiku signatures cioyo milioni 1 na kuma hau mutaratara ukorwo kiambiriria toria tugukorwo tugigitaririo muthenya wa umuthi ni ageni aria twina thiini wa studio cito Daily Nation eroiga uhoro wigie githagathago kiria kia gukorwo gikigomera munini wa mutongoria wa bururi undu ucio niguo wikiritwo uritu na njira nene muno makiria na wakiri ucio ni ahuritwo bisha wega ucio ni urakorirwo agikinengera na kuria igoti-ini ria ICC thutha wa gukorwo agiethanwo nake kwa ihinda iraya muno aretwo Peter Gicheru ni urakorirwo agikinengerana na ni uria ukoretwo agiethanwo nake agikuruhanio no horo wigie kuhaka aira aria mari maruta wira iguru rigie munini wa mutongoria wa bururi Deputy President William Ruto na Sang aria cira wao wakorirwo kiamba kurugamio thutha wa gukorwo gutakiri na wira muiganu o hau Daily Nation ni kireire hari iguru fiu ni rauga ati counties ya Rift Valley nicio cigukorwo ikigunika na bunge aingi muno makiria wona referendum ino turenda guthie yakorwo ikihituka koguo ni tugo tugithathaũrirwo uhoro wigie maundu macio uhoro wigie numbers na uhoro wigie na ni njũroria gwitu turona ki maundu macio no tukwarireria nikio wona ndoya ngatheti iria mbereri na nigetha tukorwo twina ihinda riega ria gukorwo tukiarania na ageni itu muthenya wa umuthi hau kienda wa Daily Nation ni roiga ati kuongerereka gwa COVID-19 kumanite na micemanio ya kiuteti iri rathie na mbere gutavanio andu mateguthingata mawatho maria mekiritwo na ni urona andu hau uguo mahorerete wega muno makiria methiini wa kambe-ini na kuratuika na banene kana andu kuma 733 ni magumeirwo thiini wa county 10 na iria ikoretwo igithio micemanio ya kiuteti kana micemanio ya kiuteti igitavanio thiini wa county icio na koguo ni wega utuike wa kwihuga
na hau ni haronania ati Uhuru ni agukorwo akiri na miario niguo gukorwo makirunga kana thukuru ni igukorwo igikihingurwo kuri aria makiri micii. Ni uririkane no grade 4 class 8 na form 4 acio no mari thukuru agora uko ukigena na miario nigetha gukorwo ukionekana kana acio angi ni magukorwo magigicokereria oro nao kana meguthie na mbere na gugikara micii. Kenyambe negere ageni yakwa kanya na nigetha makugeithie nigetha tukorwo tugikiambiriria ndereti ito ya muthenya wa umuthi matugeithia twamukire kiuria kiria tukiri nakio kana jambe nyambukire kiuria giakwa na nigetha tugithie na mbere tukorwo tukaingira thiini wa ndereti-ini ito nigetha nawe ukorwo ukiandika na kirio kwandika nikio tugukorwo tukiurania umuthi. Kiuria gitu ani waku ni uriku wigie mendekithia ma BBI gukinyanirio o uria mari hatari kurorwo keri toria tongoria amwe marendekithia. Woni waku ni uriku wigie mendekithia ma BBI gukinyanirio o uria mari hatari kurorwo keri toria tongoria amwe makoretwo makiendekithia. Twitter ni @Kameme TV Kenya, Facebook ni Kameme TV Kenya. Namba ya ndumiriri nini ni 2112 na no utwarire na namba yo kuhitukira WhatsApp na nigetha tukorwo tukiamukira mawoni maku ni mariko mendekithia mekoi kana mugaruruku mekoi kana maikare o uria makiri. Reda twambiririe na ageni tu ndimunyite ugeni muno makiria ni ndarithega cigano na ngiaria ndi wiki ni ngwendaga athi uguo nigetha tukorwo twina ihinda riega ria kwaraniria na uguo ndimune kanya gaka nigetha mukorwo mukigeithia mwiroreri witu. Twambiririe nawe waki Mwangi muriega aroreri tukenete muno gukorwo hakiroko giki tukiambiria muthenya na inyui tukeria maundu ma BBI mukemenya uria bururi uikaire no uria wajikwe guteithika thank you muno ndegwa karibu sana. Thank you very much. Ona ni ngwenda kuga nindacokia gitagwo wa Keno ni ndatwitire ngiuga atiriri if I were the deputy president I would be very careful ngimuririkania ngimwira atiri uririkanage wega cire waku ndwanatuika dismissed na ndona thikiririo on merits niko tuika withdrawn wa withdraw ngenda kupia an example ya uria cira withdraw gwatia wana guku gwitu system iciroku ya ku withdraw cira and my senior will confirm this witnesses magiaga guka kana the complainant yake guka kana prosecutor kora ni aratirie cira wake maita maingi muno na ndena gitumi ni undu wa article 50 rera right to fair hearing ri judge magistrate nauga kana judge nauga atiriri you are giving you the last adjournment ungia kureta ira maku ri ni ukamenya ria gwika ni waikigwa ri ati cira no atuika withdrawn under section 87 ya CPC criminal procedure code no mundu era gwatiriri ni twa withdraw cira uyu aira mangi goka kana complainant angikaumira cira waku ni ukathi na ki na mbere riu ni deputy president ariganirwe na cira ucio akete unique riu mundu araginyitiro aragitwarire kuri ICC ri uririkane gitumire kiatumire ICC mambe marugamia cira wa mundu agitwa deputy president ni undu wa kiuria kigi aira ati aira ni matukite interfere nao riu mundu ndo na kuthi auge mundu wa mubakaga ona ICC no yage kubingura the main case ya mundu agitwa deputy president yambirie kurongoreria interference with the delivery of justice ito no mundu athia auga ni deputy president wa kindu mirei they have to follow up we watumanaga nigetha o defeat the cause of justice so I think the chickens are coming home to roast wakili tikwega kana ni njira ya guthecu he mundu ngi atiriri kana ni gacira munini wa mutongoria buru guthecu cira nigetha ndikire BBI kiria ndo marayuririe ni atiriri niki giatuma gicoro eheane tondu ni ngiragikarire uguo aragikarite na miaka 5 akoretwo agicario na ndakoretwo ho riu andu marori niki kirahanire nginya we mwenyewe areciria eheane na tondu ni areheanire ni kuga atia ni kuga nere erenda kwaria ma tondu no uthie uge ati nyi ndeheane ndenda kwaria ma na tondu ndaria mari na nyi mutikahihinye ko mundu no aria ma ukorwo ungirehirwo miaka 4 ukorwo ukihumedie 6 ruruma ucio ni maundu maria tugukorwo tukiona kana ukorwo akiaria tukorwo tugukigwa kwa githinde na mbere atongoria matiganite makoretwo magikuruhania micemanio ya munini wa mutongoria bũrũri akoretwo agitavania
ya kiuteti na maundu ma ngiri na mugwanja kwa gukorwo ringi gaka niko gacira karia wakirito yaronire arakorwo kiyumiria ni maundu maya ni manja mati maundu ma Kenya ko ni maundu kurogu atiriri ati ni haji urathira mwira riu maya ti maundu ko tutingigirio teti tutingigirio teti to maundu matukonie kuria kiria kiratumire we mwenyewe athie heane na kiria kiratumire tona ndaneheana hari igoti abire areheana hari thirikari ya Denmark we mwenyewe urathira heana thirikari-ini na marakira igoti ati ni heana kogoro tutui ni kirathi na mbere kiria kiratumire heane uria maraiguanire no macio ti maundu makonie Kenya do ithu no tuteire tukigua uria kuragithire na mbere just a slight difference ati asini maundu makonie Kenyans to in my view na wakiri is entitled to his own opinion tondu sira wagire kuthina mbere na andu ni makwite indo ciao ni cianangitwe nginya muthenya wa muthe turaria andu aingi matire macoka migundani yao ng'ombe ciao matire macokerio mathaburia mao maria maruga ranyi no achebeti maturaga maruga ranyi no achebeti and I'm not saying this to insight drauga nigetha tuonani ati justice was never served na koguo ri tondu justice ndiratuika served ri mundu yange kithi kuria atwire ora kwathire nigetha gutuike ati cira ni wakijire bandu ugi collapse no kega kuthina mbere gwiciria ni tukura tuki address maroho na meciria mandu aria matuikire affected ni post election violence ndio kana ni mathomire nyamwira itagwa the working report ungithoma working report wone maundu aria andu magerere aria maragiro thio miruru na aria mataragiro thio miruru andu ni magerere maundu marikuru muno na maritu muno such that tiwega ati gwikaraga andu kuonaga twikarite uguo taka gutire maundu maikikire lost properties were destroyed ngiuga ringi ni kironda murarumugie kironda reke gikari uguo gitakire kiabona nothing has been done kubonia kironda giki guti undu uri wekwa wa kubonia kironda giki ginya reconciliation ire twaragio borwayo na nduraga njugaga atiriri and I think senior will correct me if I am wrong thutha wa macunguriro ma 2007 nitwathondekire nyamu yetagwa Truth, Justice and Reconciliation Commission no commission icio ni yagire na nganja nyingi muno ni undu andu aria mamitongoragia uririkane atiriri andu aria matongoragia commission iyo nio mari agas na kure twaumite nio mabanyukagia andu nio maingataga andu but they were the persons who are leading the commission so we have never tutire twage na opportunity ya ku address maundu asuma maikire ati mekikire 2007 ni kumakunikira twa makunikire na nikio rona makirurumuka riu no kona gari andu makibura the drums of war ati muru ne kuthiaria uria kenda kwaria tuni aramenya atiriri at the end of the day gutikundaga gitwarwa koguo Wanjiku no akoretwo akiumia muno haya tugithithia ndereti iyo ningwenda tukimihutia nini wa tugithia maundu ma BBI to ni undu tutangia korwo tukieherera ringi ritana rya kuri gikorwo ririko kuri atongoria a kiuteti ni tondu nio matucokagia maundu ta macio twari mwaka wa 2007 ni maundu macio ni ma uguo akirire ugatire maundu macio kuri handu matiathirire no nitukwenda na tutigacokie ruo tutikariganirwo no tugacokie ruo ruria rwari kuo mathire maria mari hori matikanacoke no ona mathire macio makaga gucoka ri na andu matikagiriganirwo no makandu makoragwo hingo ciothe makiririkana uria gwathire na mbere niki giatumire maundu macio na mbere na meciria macio makorwo umuthi tugiciria tukoragwo tukiririkana maundu macio nungi anjurio kiuria kiu na tondu anjuria kadiuria na ndicokerie gwira ungienda kumenya ati maundu acio matianoka wega na matire mathi wega hindi ria mundu egwitwo Mutesi arakuire uyu twikaga deputy president ni oete mugunda wake na tigo twika it's true tondu nginya gotire ria akifaidire ati and actually taken that land andu marambiririe kurumukia maundu acio rire mutumia uria wonekaga ambararite kiratura na kuria kundu gwitagwa Rift Valley no rikana socio akuire people still remembered masympathize na pressure na tormentation ira family cio ciathire na mbere showing that andu matire mariganirwa niki tondu gutire kwage na platform ya andu mahil negetha mariganirwa no wega muno makiria ni undu gukorwo githie na mbere na gukiyumiria na njira nene ni undu gukorwo githie na mbere na kumurikwo igororiye gukiyumiria kwa wakiri Paul Gicero kuria na kwineana igoti-ini ria ICC kuria tha ici ni kuo riu akiraire kana ni kuo gukorwo agikara ngathi kucigana ona
ndenda tukorwo tukimrika maundu megie riu BBI ni tondu niyo muno makiria iturehire muthenya wa umuthi icio ni iria ciiragwo tutingihota gwicunira ritho ni tondu itingikihithika riria wiguaga ri gutenguo haha ugwe maundu mangi tutangihota kunira ritho na tukingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ni ndakuria kiuria woni waku ni uriku no utanahe waku ri tereke tombe tuigue woni wa mubunge Maina Kamanda. Kama anafikiri kuna uchaguzi, unajua hata mwenda wazimu akinja hapa Kangemi kwa soko akiwa peke yake, hata watu watatoka kuona hiyo mwenda wazimu ni nani, na hana mambo ingine. Mambo ya BBI, watu wa Nairobi, kutoka Jumatatu tunataka kuanza kuchukua signature 1,000,000. Sisi tumalizane na mambo ya BBI. Nairobi tunaweza kuchukua 1 million kwa siku moja na tumalize. Wewe ambao unatuambia ya kwamba BBI unataka iangaliwe, BBI inataka iangaliwe, wewe ulikuwa wapi ambao hukupeana maoni yako? Tunakujua saa hii. Sisi watu wa Central ambao unadanganya sana. Watu wa Central, 1 man, 1 vote, 1 shilling iko kwa ile ya BBI. Kwa hivyo hutatudanganya Central. We know they are not genuine. We know wanataka kuharibu tusifike pahali tunaenda. Kwa hivyo tunataka kuwaambia wakiongozwa na kiongozi wao kwamba sisi hatutafungua BBI, tutaenda vile iko na hata full stop hatutaongeza. Tunataka kuwaambia kama ulikuwa unataka kutoa maoni yako ungeenda KICC. BBI is a unifying factor. BBI is going to help us fight the shackles of oppression. Kabisa. Iyo ni miario itiganite ya atongoria matiganite uko Nairobi matongoretio ni mubunge wa uthikio Maina Kamanda. Na riu ri ni tondu rieria muno tondu ici ndiitheraria ri na tondu riu ndu turaigua ati kwina kanya ga kwaraniria ukaigua mutongoria wa bururi hindi ya kuria Bomas ugire andu ni maraniria munini wa mutongoria wa bururi nake akoretwo akiuga yenio na mutongoria wa bururi akiugire andu ni maraniria nigetha twikire kiria gitari haha kana tuthondeke makiria kiria gikiritwo haha tukigacirithie wega wakiri wimwe waria makoretwo thiini wa kamiti ino ya BBI kanya kaga niki na unaona ni ta gukugia na that split gatagati ko uyu nari nyamba juge andu ni maranirie tutikauge andu maranirie andu ni maranirie tondu horo twambiririe mwaka wa 2018 kuma June mwaka wa 2018 tutikoretwo tukiruta wira ungi ta kwaraniria na tukiandiria na muingi na tuthiururukite na twariria andu othe gutiuru andu aria mendaga kuigua matatwirite ko ona kamonya karia kehori ti kamonya ga kuhingura horo uyu andu marauga atiriri twetikira uria mugite no riu ri hau ni hagirwo ukorwo hena full stop kana koma kana kaundu urarora ukaigua ati ni ndiraigua uria murenda kuga no hari kiundu gitaraumaniriria no uria murenda kuga no ndungiukaugua ati riu horo uyu ni tuhingure maundu ona maraurirwo na makiaga gwitikirwo riu ningi twambiririe kwaririria tondu ngiambiriria uguo uhoro ndugathira no munene wa bururi rauga ati hau tukinyite na maundu maria tuigua committee araugire ri macio ni mo tuguthii na mbere namo tiguo kuga ati niguo mwisho wa uhoro ona mwaka ucio ngugiuka ri kana ongekere mundu tagakorwo ena kaundu au kauge atiriri kaundu gaka ni tuga kenda karurwo riu uhoro wa kuongerera mbeca ku hari county ri orocio wambiririe kuma kuri county cia mbere cioka 2013 uhoro cio wambiririe 2013 tugikinya 2014 ri nyi ndari umwe wa etagwo oko wa Kenya na nyi ndari chairman wa oko wa Kenya na kindu kia mbere twendaga hingo ya oko wa Kenya ni kuongerera mbeca cia guthii hari county na andwa no governors makiambiririo nao kiungano kiao makiuga nao marenda kuongerera mbeca iria ciguthii county kauni kaundu gakoretwo andu makiona na makienda ko tugikinya handu kuga atiriri riu BBI ni raugire mbeca icio ciongererwo ni kaundu andu othe makoretwo makirora ni kaundu karenda no tikuga ni ko kamwisho andu mangienda no toga maundu macio mangi mothe andu mangienda ri no magoka no hari BBI maya ni motuga mahituke ko tutikauga ati riu tuikare thi maundu macio BBI rauga mambe matiganwo nao tuhingurwe uhoro twambiririe ndereti ringi tukagacira wa kirimo
turake ha Thank you. ni uma mena guo kana ni uhinga wiho kana hi ni mawoni maria mamuheire inyuĩ mwagire kumekira thini wa riboti ino wenda gwikwo ati kuri maoni andu marehire tukiaga kumekira ri ndakwira kwa Kenya ni tugire tugwikira 35%. Governor no magiuka na makiwa tugwikira metagwo pesa mashinani. Pesa mashinani na magiuka makiwa tugwikira 35%. Ohoro cio ari 2014. Ohoro cio kinyite miaka 6 nginya okinyanire. Kono ko ni wenda kaundu riu no kaundu kau gatikinyanire. No ko ni ukwenda ninge warie na no ko tiete ni kuga kaundu kau ni koru kana ni idea njuru no ni ukundinio nawe kahinda warie na andu uhoro cio kinyanire na andu kuri handu uhoro cio gakinya andu mone kaundu kau urenda ri ni mabataire koguo hingo gakinya uguo ri hingo ni gakahituka no korwo ukiambiria kaundu kau ti kuga ni koru no gatika ingira thini wa meciria mandu maya maigirite thini wa meciria mandu nginya hau makinyite ri nitwambe tuhitukie maya macio warehe riu matarari meciria ni maure onawe wihe kahinda uterete na andu kama ingire makorwo magikorora na kiuga ati na makaundu kau nigakinyanire na nikega dewa Yes. na kuroneka tari ni kuroneka nginya ta kwina kurukura githuri ndi mawoni maku ni mariko kana kungiragire na kanya ka kwaraniria Maoni makwa ni atiriri oguo rego senior kiuga andu ni maranirie gugikirwa gazeti notice mukirwa mucemani no gakorwo gikika maundu fulani na andu makinyarara na makibuthiriria kwaga kuthi tondu buru yu ni kuri andu mesiragia ati matwaritwe na matetheini wa bare maundu acu mararugirwa guti andu mangi bata gwika maundu. This country is full of bright men and bright women. Na committee isu yathurirwo on the basis of meritocracy na integrity na maundu aria mothe magirwo ni gukorwa maroretwe nigetha gutwike atondu nimegwikara thi matetherie bururi uyu kunyitanira. No kuri andu mesiragia atiriri matoritwe guti undu ungikika na nikio ndemethia-ini ria kiuga atiriri kuri andu ngi mathinjira ndego na ngi mathinjira no mekuga gutima gwikite atia gutima guthinje ngenda kuga atiriri BBI ina maundu maingi muno ni oire maundu kuma ku muingi na ni oire maundu kuma kwi history ya bururi uyu thini wa watho in the law making process kwina nyamu titaga the preparatory norms. Preparatory norms ri ni maundu maria makoragwo makirumirirwa makiinform kana makimenyithia gitumi kiria gigutuma kugie na kaundu fulani. For example ungicothiriria thini wa proposal cia BBI uboro uyu turagwo boro wa guthondeka IBC ni igwete deputy president yagi ukriticize muno no ni arariganirwo atiriri ari parliament 1997 riria kwathondekirwo kindu gitagwa IPPG Interparty Parliamentary Group iria yokire na formula oteno BBI ira appreciate at this time no ririkane formula ya IPPG ya Electoral Commission of Kenya niyo ya delivery elections ya 2002 process hiyo riu mundu akicoka guka kuga ati we ndoritwe na ndoi na akacoka kuga riu agatkriticize gai ni gutwika dishonest ucoke ndia igire atongoria mangi makiuga na mwati maundu mai ma BBI maumite kuma kwi nguru kwi arateri the constitutional process making itenge involve andu million 47 ona ya America yathondekirwo ni athuri aya Thomas Jefferson, James Madison, George Washington na kanda ingi etagwa Franklin. Four of them, those four men sat down na magiuka na constitution ya America ira ikoretwo itongoretie bururi for 200 years. Ucoke umenye bururi yote ritare ya mbere andu mekarandi moka na maundu macenjie the structure of governance na gucenjia tukorwo tugikira maundu maitu ndakwira IPPG ni okire na gicenjia to my IPPG turacoka turoka nyamu itagwa national accord iri andu mekarire serena magikarandi tugicenjia the structure of government. Some of them Martha Karua was there, deputy president was there, Musalia Mudavadi was there na aria mangi, right? Turacoka turekara riu ni turacokire turakinya bandu bangi turauga atiriri we also need to sit down a few people mathondeke na maconsolidate maundu ona Lancaster House ya 1963 again few people sat down na makithondeka structure ya bururi koguo BBI netige kumenererio ati
ati ni ya Uhuru na Raila. Asa Uhuru ndakenuka na BBI gatundu. Na Raila ndakenuka na BBI bondo. He is going to leave that. Togo ni kuria atiriri, content ire thini wa BBI ni ra address challenges. Ira twina cio as Kenyans. Yes. Thank you no akigwa na no tuguthi na mbira kumurika uhoro wigie mawoni maku na hau wakiri ndego wakinyira noho wakiri mogia kwambiriria ni BBI kuratuka ni aitonga ni aitanga ni amasonko ni a dynasty kana ni a Wanjiku irateithia Wanjiku atia kindu kinene muno kiratuma iteithie Wanjiku ni mbeca iria irathie county tondu ithu twathiururuka ri andu tarundo gwatukite andu nimendaga county cinyihanyihio na ona kore andu maugaga maundu mamwe makauga ni maundu mane maremwo ni county government macokio no kundu guothe gwathire maugire guti mundu taugaga ati development ria monete kuma county ya mbiririe matire mona kundu guothe no na matiendaga andu maugaga bwenda kunyihia county ri ithu tutina thina no ndukahutie itu andu othe moga ndukahutie itu na nikio gatumira tugikinya tukiuga ati ndungihutia county tondu mundu othe ni arora county yake kuuga atiriri nio ikoretwe kimakinyiria wega wa bururi kuona tukiwa turongerera mbeca hari county ri ndikuga andu ona nginya omothe kuri andu maumire Nairobi na magicoka county na makeiganira na rugo na turoga na 15% ri gwakinya 35% ri nikuga kuri andu aingi muno makwambia kurumirira mbeca cio magutwara biashara ciao thini wa county na ni makwambia gukiriate development hau niho wega wa county ukamenyeka ati ndukoro hiko ciothe wororeiria ga niki kireko ni president niki kirambirie gwiko national government andu mariuga mbeca citu ni cia kinya twirorere aha na guti kindu kinene thini wa utongoria wa bururi wa kurota ugitwara mbeca macinani marori atiriri macani meko kahua geko tondu tari batongoria marathi na mbere na kuhura BBI thini wa gicigo gatagatĩ ka bururi unungira magweta toro turakimamenya andu aria turaririria muthenya wa aria maratuigwa muthenya wa umuthi marauga niki tondu matirerwo macani ri thengia 35% macani wakirire he handu mafixitwo kahua hari maundu meri mbere ya tuke na maundu maria twenda kare BBI ri thirikari ndirierwo ati no muhaka ikorwo ikirora economy kana ngirigaca ni twokire na article rauga atiriri thini wa utongoria wa bururi thirikari yothe no muhaka ikorwo hiko ciothe ikirora economy ya bururi na kindu kimwe yagirwo kurwo ikirora ni kurora ngirigaca iyo ni tukoretwo twikirite kindu gia keri ni ati kiria gitumite ngirigaca ikorwo ndirarorwo ri ni tondu mbeca ciothe cia ngirigaca ikoretwo cie Nairobi na tugire tuga uhoro wa 35% ri county ni gukorwo cie na mbeca o mundu kurora ngirigaca yake ru andu a central ni magukorwo makirora andu akahwa ni makorwo makirora kahwa a macani makorwo makirora macani andu a thamaki makorwo makirora thamaki andu ngirigaca yothe guti county ta gukorwo na mbeca ya kurora kogoru uhoro wa gukorwo tukirora ngirigaca thiini wa atirikari nene niwe rarora uhoro wa kahwa ri ucuru ni weherete mbeca ni cia toro county ru o mundu athi hari governor wa amuri atiri urenda tira kahwa na ni wareheirwo mbeca yes ni gweta kuga ati gutira mundu uratetheka muno na system ina ta Wanjiku na ngigo gunyambia njugi atiriri in the world all over gutibururi Wanjiku ndari yatha Wanjiku ethaga kuringana kubitukira andu aria athuraga mathi makamwathe for example 47 million Wanjikus ni tukwiganira bunge ria thunde tutukana twathi kuthondeka watho increment ino iratukanira increase ruri ni mararorire kindu gitagwa the population ratio also mundu mwe ara represent ni andu megana ria thirikari irathi kwandika borithi ni yogo makiuga ratio ya 1 policeman to Wanjiku ona mandagitari marandika mandagitari maroraga makauga atiriri Wanjiku ndagitari mwe arugamirire mandagitari megana koguo at the end of the day they know planning donge divorce kaundu ga population they know planning ona nginya thini wa maundu megi representation kure parliament na thini wa nginya okonta county assemblies population is a key factor
ukienda gu factor in kindu gitagwa representation na turarora kindu gitagwa equitable representation to representation peke yake ni turarora kindu gitagwa equitable representation equitable representation kuga atiriri kwina fairness kuringana na andu aria kwina fairness ya representation MP mwe ara represent andu megana no ni turarora wega muno na andu aria mathikagire ruthiomi ru ni mekwenda mathikiririe wega ati ni turarora population itu na andu makoragwo magitu represent na tukeuria atiriri ithio andu ma Mount Kenya region ye na aria mangi methini wa bururi uyu ria twabere mundu egwitwo the legal commission wira wa kuthi kuongerera constituency isu ni ekire kaundu kari fair iyo ni undu umwe twagirwo korwo tukiuria tondu representation ni eretaga maundu megie policy development icio raigua akiria kiario boro wacio gutena representation ona tugatinda tukiuga ni tuongerera 35% ya county government funds mbeca icio no nginya iria andu aria mari rutithia mbeca icio ki wira thiini wa county governments koguo ni gutigwe propaganda ati wira uyu ni katurongerera andu wira this no that is propaganda Wanjiku ni arore atiriri maundu maria maramute thiini wa BBI for example BBI ina kandu getagwa shared prosperity ni ki shared prosperity ni ithuĩ tubote Kenyans kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya na thiini wa bururi uyu gutingiga na shared prosperity tutongererete GDP itu gross domestic production GDP itu irongereka kuma ku igindu itagwa ngirigaca tondu tuga kilimo ndio uti wa mugongo wa hii taifa uni gutugaga tugacoka tugakiuga atiriri aikora ni turenda shared prosperity thirikari no ibote kuvinga maitho mayo yage kuthondeka kaua thirikari no ivinge maitho mayo yage kuthondeka iria na majani na indo iria mugikuyu arimaga it's not possible maundu acio ma shared prosperity na policies iria igocoka kurumirira na administrative work iria igocoka gutuika ni kurumirira thiini wa implementation ya BBI iyo ni egutuma igwikira mbia thiini wa mubuku wa Wanjiku umenye Wanjiku ri ithui arimi thirikari gutira bandu ingi bata kuthie tukumbatire mbia twire wakiri wabe wa mbeca cia kawaga kuni cio ici ciukaga through a process of reforms tiriro negeko ni mundu agwitwa minister Munya cia ngirigaca näreka reforms cia majani näreka reforms cia kaua näreka reforms cia iria no reforms isu ni ikwendeka ciiko atiriri igie na legal backing na policy backing atira president Kenya tangi kathenga tuke twe president ona Munya ngekatuka ni auma thiini wa ministry ya ngirigaca policy isu ni ikarumirirwa and the backbone ya those policies ni BBI thegio wakiri riu ni twaigua gutire na kwaraniria gutire na miarie ngirathie na mbere kuma haha riu ri twerekeire ku nigetha tukorwo tugirie nginya referendum ni hari miario ona Naivasha ni marandirie na maundu maria ndakwira riu document rakinyite kuga ati ni ya mwisho ri karatathi ka kigeranio utakahete examiner ri uri na mwanya wa kurora na ugia atiri aha ni hangiuma na koma na ria marari Naivasha kuri maundu mararorie tondu hakoretwo andu makiambiriria kwaria ati ite ici ciraheanwo icio 73 iraheanwo atia na nuonire ngatheti andu makiambiriria kurehe maoni mao na nginya guthukia tatariria no kuhe horo wigi ite icio 70 na aya marongererwo ri wira wao ni uriku mari hego kino ta yangi maruta macio no central ikugunekana one man one vote one shilling iria ekire ati wa mbere ni atiriri uhoro wa one man one vote ni turawonire riria andu marari na ciro uyu wa mbeca thiini wa senate to andu aria aingi ni mararemagwo nginya ni kwaria wakorwo atiriri andu aria matari na itiri ni marahota gukorwo hingo makiuga hingo ciothe uria mbeca ikugaewo na andu aria aingi thiini wa bururi ni mararemwo gukorwo nio maratua koguo thiini wa one man one vote ni rakorwo ati hingo ciothe ri andu aria aingi no makorwo makiguo na gukorwo ati andu aria anini bururi nio matuaga uria bururi uguthii na mbere no ria twambirie kurora horo cio kiuga atiriri thiini wa kadiva ni yahitukirio 2010 ri andu ndugwatukire atiriri no muhaka one man one vote ikorwo iho na kiuga atiriri constituency ri no muhaka ikorwo ina andu between this and between 170,000 how no constituency korwo igiro korwo ri
na no makiuga atiriri uhoro ucio kwambiriria riu tukuhe uhoro ucio miaka 10 miaka 10 ni mikinyu ithu riria twaikarire thi tukiuga atiriri either tuuge uhoro uthie na mbere na ni kuga ati kuri constituency cikura tariu ni tuga uthaya ni atukite no muhaka ethire na uthaya gayanio tetu ni atukite ethire gayanio toguo nginya Lamu ni county no constituency igire no ndiri andu ekuigana andu Lamu magirwo gukorwo mari constituency imwe tutigane na ici uguo cibangitwo no muhaka twikire itingi tutigathie kuri andu othe aya tumatunye constituency nugu atiri andu a Kiambu tondu ni marenda kiria representation nene ri gukira Nyeri tondu nio mena andu aingi ri tutigatunye Nyeri nigetha tuhe Kiambu ke tutangeiga iti cia Nyeri mathi na mbere uguo mahana ithwe tuongerere Kiambu kado nugu ni gutwaugire tukiuga andu aria aingi ri maheo iti ciao magairwo kado no aria nini ri matigathie gutunywo koguo ni hau tukinyite kuga ati constituency itikuhutio andu aria matukite ati no muhaka constituency ciao ithire itiguthira mathi na mbere uguo mari no aria mari aingi tondu makwenda constituency ingi nao tutikamonuhe tukorwo na iti ingi ciao na tumagaire thengio ndenda tukorwo tukiamukira mawoni ma muingi ni to tukumoritie kiuria ni tugukorwo tugiuka hariwe wakiri ndegwa nigetha ukorwo nginya ugitiugira uhoro na tugukuritie atiriri mwiroreri wa Kameme TV woni waku ni uriko hari murugamo wa mendekirie ma BBI gukinyanirio o uria matarie hatari kurorwo keri ta uria atongoria amwe marendekithia woni uyu waku ni uriko tukorwo tukimurika endo eri atatu uria murakiuga nigetha tugikiugirwo uhoro ageni tu makorwo ringi magikihutia mawoni maku mathenge wa mere kuma kuria Busia hatikire fata wa kumithoma angikorwo ndikire kindu kirarutwo kana kiongererwo uciria hau ni tworo fata ni ugithomio kimimenye no ni tugukirwo Maina vita aranjira ndimuria atiriri ite iciri kana ici addition seat elective or nominated I suggest to be elective iji Ken should be divided into two Ken East and West uciria utukora gihoro wa wingi wa kiri muru ni anoti hari agigate agehutia ate sikosi andu mathuru handu ha gugithukio fantasy dongo Maina ate uliza Maina uliza Jiro bona gicero wakati ameonyesha msimamo mwingine huo ni twakorwo tugikiariririo kwani miaka yote alikuwa wapi fantasy ajira ngurie wakiri tukumucokeria Kamau Gitari kuma kuria Tumaini aroiga rikiratha ni nguga korwo BBI niyo kihonia kia mathina maitu reke ya Kenya othe maheo kahinda maranirie kwiguthanira githuri guti gituteithia Kenya ni gitu ithuothe. Oh yes, haya. Yes Muso aroiga atiriri. Ukam nitapitisha kitu sijui. Yes, wanataka hivyo. Na kama kuna kitu yenye sitaki hapo ndani yake nikisoma, wamesoma wanajua, lakini mimi sijui nini iko hapo. Tena hata wenye walipeana maoni walikuwa Wakenya gani? Juu mimi sikuuliza ama sio Mkenya. Rori akawa atari Mkenya, kawaika kule asiwali. Rori ataramenye, taranyitania kindu onake. Kiuga tusome kwanza na hapo ndipo. Mundu gwetwo Joseph Muturi wa Kiamatheri. Aroiga thikame hamwe sana na ithuĩ na aroiga reke ndimithome mbere tondu haha wajiko akohiurio ta mai maguthie mari iroto-ini. Ndiuka rinenge. Aroiga aretwo ki safari. Aroiga ni marerorera mekuria mwena wa Diaspora. Why is BBI not addressing our plight? We need to be considered when it comes to vying for elective position, except for the presidency. We also need to have the right to vote. US by mailing ballot within the embassies in all jurisdictions. Mawoni ma adu ada ya Diaspora. Matirorio. Thank you Kameme. Ndio maikara kule diaspora. Maraki ona matikoreto maoni mawate matirorio. Ati ona maenda guthurana. Jo modia mahinda ma kuongerera kana kuruta BBI ni mathiru kuruta BBI ni mathiru mundu utane nde mawoni make ni ahorere tondu kanya kau kari ho
rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma BBI na gũtua cira ũcio rĩu gatucemanie kũrĩa referendum rĩu mawoni macio mothe nĩ mwakĩigua macio nĩ mawoni ma andũ kũrĩa diaspora marakĩũria na kamatiraiguo no reke twambĩrĩrie nawe ũgĩtugagĩra ũhoro gwende kwaga atĩ nĩ ndirarikanĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwa Nderi Twaihũra mũthuri ũkoragwo akĩmenta andũ maingĩ mũno akanjĩra atĩ nĩ akoretwo na program ĩtagwo economic emancipation na ũngĩcũthia document ĩno nĩ ĩrorete mũno maũndũ acio njoke njuge atĩrĩrĩ andũ matige gwĩciria atĩ kwĩna andũ marang'ethanĩra gũtirĩ andũ marang'ethanĩra nĩ perception ĩkirĩtĩtwo nĩ andũ arĩa matarenda BBI itongoretio nĩ mũndũ ũgĩtwa deputy president nĩ arakirĩtie nyamũ ĩno ĩtagwo perception deputy president nĩ arabanda mbegũ cia ngarari thĩinĩ wa BBI na nĩ waiguire ũrĩa aririe kũrĩa Bomas ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ arenda gũtuĩka atĩ rĩu gũtĩ ũndũ gũgatuĩka bũrũri-inĩ ũkagĩa atĩ na consensus thĩinĩ wa maũndũ megiĩ development kana thĩinĩ megiĩ policy formation kana thĩinĩ wa gatiba ona kĩũria kĩrĩa gĩkorwo nĩ IBC gũtĩ maũndũ kĩandĩkĩte atĩ kana no kĩũria kĩa no kana yes gũtĩ na consensus ĩgekĩka rĩu deputy president nĩ atĩ gũtinda akĩbũra Maina Ndĩrĩ nĩ ake atĩrĩrĩ nĩ atĩki position yake ĩrĩa aratĩki mũthenya wa ũmũthĩ tumenye uririkane wega atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũĩkane na ũregani nginya gatiba gaka twĩnako thaa ici nĩ aregete akauga ndegũkenda rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgoe kabindai nĩ tũkũrekebisha gatiba karĩkũ rĩu kabinda kau nĩ gakinyĩte ningĩ no ararega atĩrĩrĩ ĩno akĩrĩmbũria wanio twaikuire ona rwanio thank you very much niĩ ngwamba njĩkanĩrie na Njũmũndia ũgauga atĩrĩrĩ kahinda nĩ gathiru no kahinda gatithirĩte atĩ tũkũrĩ andũ marerwo makire kana matienda gũthikĩrĩrio ngwĩrire cira wa Kĩrimũ ũtũraga kĩharo ndũthiraga no mũhaka kinya handũ ũgĩ atĩrĩ nginya hau twakinyia cira rĩ rĩu cira no mũhaka ũthire maũndũ ũngĩkorwo nĩ ũrendete rĩ rĩu naerehe rũciũ no nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ twakamba tũhĩtũkie maya na katiba ndĩgũthira na bũrũri ndũgũthira na wendo wa kwambĩrĩria kũrehe maũndũ mangĩ ndũgũthira ona rĩu tũkinyĩte mĩaka 10 katiba ĩno ĩtarĩ yacenjio rĩu tuoga atĩ nginya hau tũkinyĩtie rĩ maũndũ maya nĩmo maraumĩrire na andũ arĩa mararĩ kuo na BBI tuga andũ maũndũ maya rĩu nĩ mamahĩtũke ũrarĩ na kaũndũ ũrendaga na gatinaingĩra no ko kaũndũ kau rĩ nginya harĩa ũkinyĩte andũ matirĩ maranyita ũhoro ũrĩa ũrauga ona we wĩhe kahinda nĩguo ndakwĩra ũhoro wa kũrehe mbeca macinani ũhoro ndunambĩrĩria rĩu ũhoro wambĩrĩirie 2014 kwarĩ pesa kwa Kenya kwarĩ pesa macinani tũkinyĩte handũ nginya kaũndũ haga kinya andũ makauga atĩrĩ rĩu kahinda nĩ gakinyu ũhoro nĩ ũhĩtũke no ũkorwo wĩna kaũndũ kerũ we mwenyewe ti kuga kaũndũ kau nĩ koru ti kuga nĩ kararegwo no ona we wĩhe kahinda na ndũngiuga atĩrĩ bũrũri ũrũgame nginya kaũndũ gaku kambe kaiguĩke tuge atĩrĩ macio andũ maiguĩte nginya rĩu rĩ eke twambe iria heu rĩ eke tũrĩe twambe tũrĩe cio icio ingĩ rĩ hagĩra onacio nĩ ikũrugĩka na nĩgakinya handũ nawe ndũgatengũra wahũre tũrĩe no ici heu rĩ rĩu nĩ itegũrwo rĩu eke cia tũihũrĩrwo tũrĩe rĩu icio ingĩ nĩ itwarĩrwo riko thank you mũno makĩria nĩ wakĩigua ũrĩa twakorwo tũgĩtirithia haha na tũkĩrĩkĩrie tondũ wa mahinda maitũ rĩu kuma ũmũthĩ kana kuma ira rĩu nĩ ũngania wa thaĩri mirioni ĩmwe nĩ wakĩigua mũmbunge kama ndauga ona no mũwe na mũthenya ũmwe kuma hau December 2020 signatures ikorwo ikenengeranwo kũrĩ kamĩtĩ ya IBC na nĩgetha makorwo makĩona kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro maũndũ macio mothe nĩ ũkũmona karatathi-inĩ ka mbere ga People Daily na marĩkia ũguo ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩtwarwo thĩinĩ wa county assemblies tũraria ũhoro wĩgiĩ January 2021 county assembly makorwo makĩmĩthũrima mahĩtũkie kana maregane nayo na ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa bunge na thutha ũcio rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum thengi mũno makĩria tumana ndegwa njirũ na tumana wakiri Mwangi nĩ twakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio njĩtagwo Maina Kihumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ mũkomania mwaki ũtarĩ thenya ndaninaga ndogo Wangĩci nĩaracokereria
wĩ karibu mũno rĩngĩ gũkũ thoko ya Haulu kũrĩa kũingĩra ũingĩraga na mbaũ peke yake, warĩkia kũingĩra ũkagũra na thogora waku we mwene ũrĩa wĩcagũrĩire, na bidhaa gũkũ nĩ nyingĩ biũ, bidhaa kem. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na successful bidder. Amarĩtwa njĩtagwo Daniel Wahome, mbĩte mwena wa NJUKI, handũ he gwĩtwo